na tukutuku he marima me haria kienda hari handu hetagwo nyumbani gatagati wa Kirigiti na Gathoreki. Marima macio matugite kwa ihinda. Marima macio ni gasehemu kanini muno na gasehemu ko na mathina maingi muno tuthiaga tukehanirira nginya no kore ngari ka accident. Tondu marima macio ni maingi muno na aria moka guthinga marima moka magekira maraka manene kwirami ugakora riu ngari irathie kiinamaga na he mundu umite kuraihu muno yuka wikira accident hau aumite kuraihu agoka hau ni handu hanini muno no ndihoe thikari ya mundu gwitwa Kimani wa Matangi atuthondekere hau angienda turatwiragirwo ni gavana aria mokite umaga Bogo tuke wa mundu gwitwa baba yao ona Nyoro no aratwirire muthenya ungi ati ni agwikira marima macio ni aguthinga na ndari aramathinga turehoya Kimani ndakareke ihinde riu rithie atatuthondekere marima macio na mama mangi meha borithi-ini riu no rihoya ritu kinya hau hena marima meho Gathoreki-ini he marima meho moru muno ni mahurithia andu muno miri riu agithondekwo hau ri ithuĩ ta matereba ri no tucokie ngatho kuma nginya haria Kirigiti nginya roundabout-ini hathondekwo tugucokia ngatho. Ithuĩ tutwarithagia ngari ya maguru matatu na ngari ĩno tũgũrũ tũtũ nĩ tũnini mũno, koguo ũngĩkora handũ hena irima ũgĩthiĩ kweherera irima nĩ ũgũkora nĩ weka njari. Koguo nĩ ithuĩ kĩrĩa tũngĩka tũngĩhoya thirikari ĩno itũ nĩ marima mau mathingwo wega kana mambũre rami mekĩre rami njega. Ithuĩ tũrutaga wĩra na tũkarĩha igoti na nĩ tũcangagĩra handũ hanene mũno thĩinĩ wa kũrĩha igoti rĩa Kiambu. Koguo andũ a tukutuku nĩ tũbatiĩ tũrorwo na njĩra nene, tũrorerwo barabara, ithuĩ nĩ tũkwĩrutĩra wĩra witũ. Tondũ wa mbere ti hĩndĩ ndambia kwendia matunda, marima mau nĩ maikaru na niĩ no nyende gavana wa Matangi andore na ritho rĩa tha, amenye rĩngĩ nĩ nguĩte indo ta icio ta ndoo ndahũrwo na maria, amenye ũrĩa handũ hau hakũgĩa na drainage, handũ hau tũmenye ũrĩa tũgwĩka hagĩe na drainage. Hangĩgĩa na drainage